Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ. Ririkana gĩkĩ nĩ kiumia kana nĩ thikũ cigana ũna ihĩtũkĩte kuma rĩrĩa president anĩrĩire atĩ bũrũri wa Kenya nĩ kũingĩrĩte homa kana virus ĩyo ya corona virus, o ũndũ ũrĩa angĩ maramĩta kana mũrimũ ũrĩa ũretwo rĩu COVID-19. Nĩ tũgerie gũtaũkĩrwo tũgũthiĩ na mbere tũgeretie gũthomithia na ndagĩtarĩ matiganĩte na othe mararia o kĩmwe magatwĩra atĩ kwĩmenyerera nokuo kũngĩtũma twĩgirĩrĩrie ũhoro wa mũrimũ ũyũ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩ na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Inyathio Kibe gũkorwo agĩtũteithia kũmenya ũhoro wa virus, atũmenyithie ũtiganu wa virus, bacteria na fungi. Nĩ ũtũmenyithia na mũrimũ ũyũ waingĩra wĩkaga atĩa mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ, na nĩ gũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa virus ĩno na nĩkĩ kĩratũma ĩtuĩke ya kũgagaia thĩ ng'ima rĩu to bũrũri wa Kenya. Ndagĩtarĩ Inyathio, rĩu nĩ njagĩrĩirwo kũgeithia? Rĩu rĩ, Kana tuĩke ĩrĩa wanjĩra namaste? Namaste. Ĩĩ. Andũ arĩa othe mathiĩte mabũrũri ma Asiatic countries, ndũngĩthiĩ ũgĩtambũrũkagĩria andũ othe guoko. More particularly atimia. Rĩu wacemania nao rĩ, mũndũ namaste by sab kana namaste May sab. Mamsab. Rĩu ũguo nĩguo mageithanagia. Na ti rĩu, nĩ kuma tene. Niĩ ndarĩ Bombay 1976. Jesu mwega. 1976. Ah, na rĩu gũtiakĩrĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ coronavirus. No ndathiĩ gũtwarĩrĩria guoko rĩ, Ũkona eko. ngekwo ũguo namaste. Rĩu nakuo gũkũ ndacoka rĩ, ngĩkora nĩ kũrĩ rũthiomi naruo rwa kanitha imwe ta kũrinũ nayo eraga mũndũ a Karanja wa Gatũga wa Iganĩra ũguo. Mũthũrũ rĩ, eraga andũ atĩrĩrĩ, iganĩra. Iganĩra ũguo. Rĩu koguo nĩho tũcokete. Na tũrathomithio harĩ ũndũ tũrathomithio nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ tũrathomithio atĩ nĩ wega andũ kũheana gĩtĩo kĩu. Nĩ tũrakinyĩte hĩndĩ ũkonaga mũndũ mĩgeithanĩrie-inĩ, for example, ũkona mũndũ hambaricũkĩire ũrĩa ũngĩ, mahutania gũkũ thĩa na gũkũ makai, mahutania ikai rĩrĩ rĩngĩ, macoka mahutithania iromo. Nothing wrong, but Nĩ tũkũheo discipline rĩu. Rĩu nĩ tũkũheo discipline tondũ wa rĩrĩ, ona nĩ ũgũkora mũndũ na mũirĩtu ũhikĩte gwake magĩkana ũguo, mwena ũyũ na mwena ũyũ na iromo. Ndirauga nĩ ũru tondũ no nĩ borrowed culture. Ti tondũ gĩgĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ, you should have kept distance. Nĩ harĩ harĩa tũtangĩkinyanĩra. Mĩhaka, hena mĩhaka. Nĩ harĩ cultural boundaries and barriers. Tareke njũrie atĩrĩ ndagĩtarĩ, gĩkĩ nĩ kĩrĩko kĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagĩrĩire kũmaka nĩ ũndũ wa corona? Ingĩcokia atĩrĩrĩ, ti kũmaka ta kwĩhũga. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmaka, no mũno rĩ twĩhũge. Rĩrĩa kwagĩire emergency rĩ, bũrũri wa Kenya 1952 rĩ, kwerirwo nĩ kwagĩa na watho wa wĩhũge. Wĩhũge nĩ kuga atĩrĩrĩ, hingũra matũ, ũhingũre maitho, na ũikare wĩharĩirie wĩhũge, nĩyo emergency. Ona rĩrĩa twaragia nawe ũhoro wa pill ĩtagwo emergency pill tondũ itirĩũranwo, medicine nĩ medicine. Emergency pill nĩ kabũrũgũtũ kanyuagwo hĩndĩ ya wĩhũge. Wĩhũge yũkaga rĩrĩ, ũngĩrwo harĩa hena nyoka, harĩa hena nyoka ĩrĩa ĩminjaga mata gĩtahuha, kana nyoka ĩrĩa ĩrũmanaga, kana ĩrĩa ĩrũgamaga na igũrũ, no nginya ũingĩre wĩhũge. Ndũngĩthiĩ wĩtwarĩrĩirie ho. Ndũngĩtwarĩrĩria ho. Koguo mũno rĩ, ndingiuga nĩ guoya mũno, ingiuga nĩ andũ maikare mehũgĩte. Ha, nĩ tũgĩũke virus ĩno ndahutania nayo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa exposure ya mbere rĩ, yaingĩra yaingĩra mwĩrĩ thiaga ha? Ĩkaga atĩrĩrĩ, virus ĩno rĩ, mbere reke rĩu hũthĩre nuthu ya ũrĩgĩtarĩ na nuthu ya ũ common man, tondũ niĩ ndĩ a very common man, mũndũ wa kawaida. Tũrutie rĩrĩ, ĩingĩraga mwĩrĩ atĩa? Nyambe ngorektie andũ, ti airborne, nĩ droplet. Ti, koguo na ti rĩera. Ti rĩera ta rĩera ũguo. Koguo tũngĩhihia rĩera rĩmwe twĩ naye haha rĩ, ndũngĩgwatia na ũndũ. Harĩ ũkondo rĩrĩ, na nĩkĩo andũ matarĩ marataũkĩrwo wega. Mata marĩa mũndũ aminjaga rĩ, kana Liquid, fluid ĩrĩa ĩriuma gwathimũra-inĩ rĩ, ka, ka globule kau ka mata rĩ, tũmaĩ tũu twĩ mata-inĩ rĩ, kana tũmaĩ tũu twĩ gĩkorora-inĩ rĩ, kana tũmaĩ tũrĩa twĩ eh, gwathimũra-inĩ rĩ, ũtũhuhie we tũmaĩ tũu tũrĩ oho. Koguo ti airborne as such, nĩ droplet, no nginya hakorwo na ka liquid Tondũ wona yathiĩ completely dry nayo nĩ ĩkuaga. No yathiĩ ya land handũ hena ka moisture eh, Ta rĩu ta haha ndĩgũkua. ũguo tuge ngĩrandi haha rĩ. Ĩngĩrandi haha Eh. hakorwo completely nĩ dry eh, nĩ ĩkuaga. Ĩyo yuma active. By the way, haha ndikwenda gũ contradict andũ mamenye atĩ virus to ĩno ya covid, virus ciothe nĩcio ĩyo nĩcio gatagatĩ ga kĩndũ gĩkuũ na kĩndũ kĩ muoyo. Koguo rĩ, virus rĩ no ĩkorwo ĩ nguũ na no ĩ crystallize ona no ĩtuo cumbĩ. Virus no ĩtuo cumbĩ na ĩgacoka ĩcoke muoyo rĩrĩa conditions icio ikagĩra, iria harĩa ĩrĩ, rĩrĩa conditions cia harĩa ĩrĩ ikagĩra. No Koguo na njĩra nguhĩ virus ndĩkuaga. Ndĩkuaga tondũ already nĩ nguũ. Mũndũ ũkuĩte ndangĩkua. No rĩu ĩno nĩ gĩ situation kĩa rĩrĩ, nĩ ĩra crystallize na yona condition ciagĩra rĩ, ciamĩagĩrĩra rĩ, ĩkariũka. Na njĩra nguhĩ mũndũ angĩkorwo arwarĩte virus ĩno rĩ, akue mũndũ athiĩ kũmũtwara mocarĩ kana kũrĩa athiaga rĩ, amũhutie rĩ, no yume mũndũ ũcio na yũke kũrĩ we? Ĩĩ, no conducive. Ndauga atĩrĩrĩ, conditions ciayo cingĩkorwo nĩ conducive, angĩkorwo ta rĩu ĩrĩa tũrwaraga mũno rĩ, tũrutie ĩrĩa tũĩ, homa. Homa ya kawaida. No, na nĩ ngwenda kuga haha tũtanambĩrĩria, njuge ona coronavirus nĩ homa. Nĩ one of the several, na coronavirus ti kamwe, nĩ magana na magana na magana different varieties. Nĩ ta ũrĩa rĩrĩ, kiugo nyoka ti ĩmwe, nĩ kũrĩ mũrarũ, nĩ kũrĩ gĩtahua, nĩ kũrĩ ĩrĩa Gĩtarara. nene gĩtarara. Koguo rĩrĩa tũrauga Nyoka. coronavirus rĩ, nĩ one of several. Na ona ĩno rĩu ya influenza na nĩyo ĩheage andũ homa ya kawaida. By the way, na andũ matikae kuona tarĩ far fetched atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ influenza, homa ĩno ya kawaida ĩngĩingĩra mũnyiginyigi rĩ, ĩrehagĩre mũndũ meningitis na nĩ yũragaga. Homa tu. Homa, homa ya kawaida andũ matirĩ mamĩ associate wega na atĩ no ĩrehe nginya meningitis. Koguo virus, ndagĩtarĩ othe maiguaga kiugo virus hau mwena wakwa wa mwena ũrĩa wa mũndũ wa kawaida against mũndũ ũĩ ũrĩgĩtarĩ rĩ, hau karaini karĩa ke hau gatagatĩ nĩ gaceke mũno. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ ndĩ mũndũ wa kawaida, no kũrĩa ndathoma thomeire ũhoro wa ũrĩgĩtarĩ, na rĩu rĩ ngĩtaũkĩrwo homa for example na mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ĩrĩa ndanagĩcemania nayo, ndageria kuga atĩrĩrĩ atĩ viruses, kiugo virus na nĩ nyingĩ, there are thousands and thousands of viruses, no kũrĩa ĩtarĩ andũ matarĩ marataũkĩrwo. Ta rĩu rĩrĩa mũkwĩrwo polio vaccine, gĩthũkũ vaccine, mũkerwo human papilloma virus ĩrĩa ya cancer ya atumia ya njĩra ya ũciari, mũkerwo ũhoro wa virus ya herpes ĩrĩa ĩrehage tũronda na thundo njĩra cia ũciari, na ona nĩ ĩrehage rĩrĩ kĩhuti kĩrĩa kĩnene herpes. Mũkerwo ũhoro wa micro na macro viruses tũnini na tũnene, nĩ nyingĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata wagĩrĩirwo nĩ kũigua we mũndũ wa kawaida ta niĩ na marĩgĩtarĩ nĩ atĩ ta ũrĩa rĩu tũhotaga gũ shoot germs, bacteria na mũcinga ũmwe tua, virus ndĩrĩ tũtirĩ twahota kũmĩ shoot. Na wona wanjũria ĩ, nĩ gũkwĩra gĩtũmi. Ĩĩ, nĩkĩ virus ĩregaga kũhanwo nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, Virus hakuhĩ ciothe, ona ya HIV ndĩkĩrĩ o virus, human immunodeficiency virus. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, indo iria ciothe ci muoyo rĩ, including mĩtĩ na mahũa na nyamũ icio cia gĩthaka na nyamũ iria twĩ nacio mĩciĩ, including Njoroge wa Gĩthĩnji eta mũndũ, eta mũndũ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo DNA. Na DNA ĩno andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmĩ understand, to rĩrĩa mũndũ erwo atĩ nĩwe ithe wa kana karĩa. Ĩ hau nĩho Rĩu atĩ DNA ĩgĩũkagĩra. Tũkwenda kũrora DNA yake. Nĩkĩ gĩtũmaga tũrore DNA? Nĩ tondũ nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno gĩa ũtũũro, DNA, deoxyribose nucleic acid, DNA. Rĩu DNA rĩ, ĩkoragwo arĩ, tũmĩtaga double helix, ĩhiana tarĩ, DNA ĩhana tarĩ ngathĩ, ĩgatwistwo hanini, double helix, twisted double helix. No ĩhiana o ta ngathĩ, na gũkũ tũmĩtĩ tũtũ twa ngathĩ rĩ, he tũnyamũ twĩtagwo chromosome. Chromosome nĩyo ĩrĩtũma rĩrĩ, yoe mũndũ ahane mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũrĩa interesting wa DNA, na haha nĩ ngũ stress mũno, na he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma heane ũhoro wa DNA. Nĩ ũndũ wa virus ĩno corona. Ĩĩ, he harĩa thimĩte, mũthikĩrĩrie mũno ũhoro wa DNA. Thĩinĩ wa thĩ rĩ, andũ arĩa othe me muoyo, human beings rĩ, nĩ 7.8 bilioni 400. 7.8 billion people in the world. Thĩinĩ wa andũ aya 7.8 billion people in the world, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorererwo ena DNA ĩhiana ya mũndũ ũngĩ. Hence, andũ aya othe rĩ, mangĩkĩra kĩrore rĩ, hatirĩ kĩrore ona gĩa twin brother irĩ ciahanana. That is the uniqueness of DNA. Ũcio nĩ ũmbi wa Ngai. No nĩ rĩu nĩ ngwendaga ũkĩre hau. Nĩkĩo tugaga beyond all this science there is a mightier power that is godly. Harĩ ũndũ tũtaerewagwa. Rĩu rĩ, DNA rĩ, nĩyo ĩtũmĩte hatirĩ kuoneka mũndũ wĩ kĩrore kĩhiana kĩa ũrĩa ũngĩ. Hayo nĩyo simplest way ya kũ describe DNA. Noguo mũiguaga atĩ DNA ya mbũri ĩciaraga mbũri, DNA ya nyoka ĩciaraga nyoka, DNA ya ng'ombe ĩciaraga ng'ombe, ya bunda ĩciaraga bunda. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ikuhanagĩrĩria no itirĩ ciahanana. Koguo rĩrĩa mũiguaga atĩ mũndũ agĩciara na mbũri is nonsense. DNA ya mũndũ ndĩngĩtonyana na DNA ya kĩ? Ya mbũri. No ta rĩu DNA ya bunda no ĩtonyane na DNA ya mbarathi, ĩciare nyũmbũ haha gatagatĩ, nayo nyũmbũ ndĩciaraga. Ndiũĩ kana nĩ tũraiguana. Nĩ tũraiguana, tũthiĩte mũno, tũthiĩte wega mũno. Tũraiguana. DNA ya njungwa nĩ ĩkuhanĩrĩirie mũno na DNA ya ndimũ, na nĩ iciarithanagio, ĩno ĩkarengwo ũguo ka V, ndimũ ĩkahandwo, ĩgekĩrwo njungwa haha igũrũ, ĩgacoka ikohwo. Ĩgathondeka irimau. Ĩgathondeka, narĩo irimau rĩticiaraga, rĩtirĩ. Rĩu rĩrĩa mwĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũngũrĩre macungwa marĩa matarĩ mbegũ, gũtirĩ icungwa rĩtarĩ mbegũ, wathiĩ kũgũra kĩrimau kĩho gĩtarĩ na mbegũ. Nĩwacira wega Ĩyo mũno. Rĩu nĩyo DNA. Haya. Virus. Virus rĩ, ndĩrĩ DNA. Nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩũĩo Iko ĩhana ta kĩhotaga kĩ? gũ-survive. Mũrora na Size microscope yayo, ĩigana atĩa? Nĩ kanyamũ kahana atĩa? Nĩ tũingĩ. Kanini. Is not even ona ti microscope ya kawaida yonaga Virus. Virus. Nyingĩ cia virus rĩ, nĩ ga cell kanyamũ kanini mũno ka microscopic, kiugo kĩu ũroria, kahotaga ona kũingĩra thĩinĩ wa bacteria. Tũrauga atĩa? Tũroiga atĩ tũngĩoya ka bacteria kamwe ka mũrimũ ta wa TB, kana tuoe ka bacteria kamwe ka mũrimũ ta wa gonorrhea, thĩinĩ wa ka bacteria kau kamwe karĩa tũroraga twĩkĩrĩte macicio microscope maita 100 kwa 100 rĩ, no gatonywo nĩ ka virus. Koguo ka virus No ũrorire na electronic microscope, advanced microscope, electronic microscope, nĩ kanini ũũ atĩ no tũtonye twĩ mirioni 1 thĩinĩ wa cell ĩmwe ĩrĩa twathomithagio kuma primary. Tũugaga atĩ mention two types of cells, tũkauga white blood cell, ũkerwo mention the second one, red blood cell. Tũgacoka tũkorio, nayo nĩ primary, mention the work of white blood cell, wĩra wa Nĩ kũhũrana na mĩrimũ. Kũhũrana na mĩrimũ. Ta rĩu takĩoe kanyamũ kau ĩ, nĩwe mũthigari wa mwĩrĩ, nĩwe reke squad na nĩwe GSU ya mwĩrĩ, gacoke gatonywo thĩinĩ wako rĩ, gatonywo nĩ kanyamũ kangĩ kanini kũrĩ ko maita mirioni 1. Na ndĩrakona, ndĩramenya harĩa karĩ. Rĩu karĩkia gũtonya, nĩ tũtonyaga tũ virus, nĩ tũkũhota gũtonya thĩinĩ wa kĩ wa cell ĩrĩa mũthigari. Rĩu ĩ ndĩrĩ DNA, ĩna RNA, ribose nucleic acid. Koguo nĩ kanyamũ gatahana indo iria ingĩ ci iria life, ĩrĩa twĩtaga life. The beginning of life in science nĩ DNA. Rĩu nĩ kwagĩa kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ na DNA, kĩna ka code yakĩo ya reproduction na ya kũhianania rĩ, nĩ ribose nucleic acid. Gaciaranaga atĩa? Gaciaranaga atĩa? Tondũ bacteria nĩ wakĩnjĩra ĩkĩrĩ na bacteria nĩ ĩrĩ DNA. Yahutania na ĩngĩ igaciara, ika reproduce cell ĩngĩ. Ĩno virus rĩ, ĩciaranaga atĩa na ĩndĩ na Gekaga DNA? Ũguo ĩ, ndiũĩ ngũgatua kĩ. Nĩko gaka. Gaka nĩko rĩu ka virus. Gaka nĩ ka coronavirus. Gathiĩ gakora white blood cell ĩrĩa twathomire kuma standard 1. Gagatonya thĩinĩ. Gatonyaga na pores, micropores. Micropore nĩ kuga atĩrĩrĩ, cell rĩ nĩ rĩhuhĩrio, na nĩ ũkũririkana nĩ twathomithagio atĩ protoplasm anga ndũ anga atĩ cytoplasm anga cell wall. Cell wall rĩ, nĩ rĩ kahuhĩ Kahuhĩrio. Kahuhĩrio ka micropore. Rĩu gaka gatonyaga gakagera rĩrĩ micropore-inĩ, gakaingĩra thĩinĩ wa cell thĩinĩ. Wa cell thĩinĩ, na nĩ waigua gatirĩ na DNA. Gakinya gũkũ thĩinĩ gagathiĩ nucleus rĩ, gagatathũka, gakarekereria RNA. Rĩu ũrimũ wako rĩ, nĩ tondũ RNA ĩno rĩ, nĩ ĩhotaga kũ attack, nĩ ĩhotaga kwĩnyitithania, nĩ ĩhotaga kũmeria DNA ya cell. RNA nĩ yaingĩra na ya disorganize DNA na gagathiĩ gagecinĩrĩra gũkũ mĩthia-inĩ ya DNA. Rĩu mũtino rĩ, na nĩho rĩu twagaga ndawa rĩ, nĩ tondũ kambĩrĩria rĩu wona kanyitana na DNA ya cell rĩ, kĩrĩa gĩciaragwo rĩ ti cell ĩngĩ, nĩ tũvairasi tũngĩ ĩka dictate. Na nĩ tũingĩ, tũciaranaga na ma billions. Millions and millions. Koguo kaingĩra ge kamwe, ona ka mũkingo rĩ, noguo gekaga, gakaingĩra thĩinĩ wa white blood cell. Tiga nĩ kũrĩa tũ sophisticataga to andũ magĩthomanga na kũu igũrũ makambĩrĩria gũciĩtaganga phagocytes, igetwo macrophages, igetwo maũndũ maingĩ rĩ, nĩ ĩrĩa ya primary white blood cell. Nĩyo yaingĩrwo nĩ ka virus ka COVID. Kaingĩra kũrĩa thĩinĩ rĩ, gathiĩ kenyititha. Kengũhe example ĩngĩ. Nĩgetha ndenda manyite wega, na no gũka rĩngĩ nĩgetha ũrĩtarĩria tondũ thaa nĩnjũ nĩ ikũhiũha mũno. Ikũhiũha mũno. Toya rĩrĩ, kĩrĩa twĩtigĩrĩte mũno gũkũ gĩ kawaida rĩ, nĩ mũ Al-Shabab. Ta reke mũ Al-Shabab ĩ aingĩre thĩinĩ wa military camp, acoke somehow aingĩra rĩ, a succeed kuoya cabi cia amarĩ. We nĩ mũ Al-Shabab, no nĩ a succeedire kũingĩra in a military camp kana kwa reke squad, aingĩra na atuĩka ũmwe wao, acoka oya cabi cia kũrĩa mĩcinga na matharaita mahinda. Matharaita mahithagwo, ndagĩtake control, nĩ atake control. Koguo ka virus gathiaga gatake control ya cell, gagacoka gakambĩrĩria rĩu kũhũthĩra Kũraga ici cia white Kũraga ici. Gagĩthondeka ingĩ. Ĩni tũkaingĩha. Abnormal, na ici nĩ abnormal. Rĩu rĩu ndũĩ nĩ ituĩkire abnormal. Tondũ ndĩrĩ na DNA, nĩ RNA rĩ, nĩ abnormal. RNA. Na rĩu hĩndĩ yako ya gũciara rĩ, karĩ bathũra ĩno ya white blood cell ĩthire, tuo tume twĩ mirioni 1. Karoka gagaikara ha? Karatuĩka karamba gũikara thikũ 4 ngingo kana karamba gũikara kũ? Kaingĩra. Hau nĩ ũndũ mwega mũno andũ kũmenya rĩrĩa mũrerwo twĩthambe moko na twĩkĩre sanitizer, tondũ njĩra ĩrĩa nene ya kũingĩra mwĩrĩ akoragwo arĩ kanua, maniũrũ, na indo icio irehagwo nĩguo nĩ guoko na maitho. Maitho. Rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ, gakorwo ke haha rĩera-inĩ rĩ, na nĩ kũrĩ andũ ona makĩaria rĩ, maminjaga mata. Mata. Kũnene nĩkĩo ũrerwo tũgaikara toguo tũikarĩte mita 1, ta biti 3 na kĩndũ, 3.3 feet from one another, tondũ rĩu woya mata makwa na ndĩ nako, God forbid, kambaga gagathiĩ gũkũ gũtenderũ, gagacaria cell, gakaingĩra cells, columnar cells. No kaingĩrĩre haha mũmero-inĩ, no kaingĩrĩre mahũri-inĩ, no kaingĩrĩre trachea-inĩ, no kaingĩrĩre anywhere. Kaingĩra rĩ, gaka attack cell ya mbere. Ga attack cell ya mbere rĩ, within a short while gaka multiply RNA, kanyitana na DNA, ĩkabathũra white blood cell, tũkauma twĩ a million daughter viruses. Rĩu tũmirioni tũtũ rĩ, tũthiaga tũka attack a million new good white blood cells, ĩgakĩ multiply. Mwĩrĩ nĩcio ũkaga thikũ hinya. Ici 14 mũrerwo nĩ igũikara sometime, ona no gaikare symptom itarĩ ironeka. Rĩu rĩ, gacoka gaikũrũka, nĩ gaikũrũkire gathiĩ mahũri-inĩ, gathiĩ gake attach na cells iria ithondekete alveoli. Alveoli nĩ tũmĩhuko kũrĩa rĩu oxygen ĩrĩcenjanĩrio, oxygen ĩtigwo mwĩrĩ-inĩ, carbon dioxide yume ĩgathiĩ cells-inĩ icio, ĩkambĩrĩria kũbathũranga cells cia alveoli. Mũndũ ũyũ rĩ, akambĩrĩria gwathimũra, akambĩrĩria gũkorora. Tondũ wa kĩ? Tondũ oxygen nĩ yagire kũigana, tondũ tũ cells kũrĩa icenjanagĩria rĩ, exchange ya carbon dioxide na oxygen rĩ, nĩ kworagwo nĩ kavirus gaka. Rĩu wona twaingĩha, twaingĩha, twaingĩha rĩ, tũgũgĩtuthũra, tũgatuthũra ta ũrĩa baluni ituthũkaga white blood cells cia iria ciĩ system-inĩ ya kũhihia, na tũkongerereka na speed nene mũno. Mũndũ ũyũ akaremwo nginya nĩ agatuĩka breathless, tondũ kũrĩa oxygen ĩracenjania na carbon dioxide rĩ, nĩguo na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtuĩkaga affected wona oxygen yaga nĩ ngoro, kĩndũ gĩa kerĩ nĩ brain. Mũndũ ũyũ no gũtugutũka akagwa. Na ndiũĩ kana andũ nĩ marĩ mara notice, nĩ tũrerwo nĩ gũkuĩtwo nĩ andũ ngiri cigana ũna, no ethically tũtiagĩrĩirwo nĩ kuonania mũndũ ũcio agĩkua, style ya gũkua. Hau nĩho rĩu cause ya fear, tondũ arakua rĩngĩ ndoĩ enako, athiĩte street-inĩ rĩ, agatugutũka na akagamba thĩ pa na ndarokĩra. Ndũĩ akorwo nĩ mĩrimũ ĩno ĩngĩ ta TB na mũkingo nĩ gũikara na mũndũ akoneka akĩnyuĩka. Rĩu ĩno rĩ, nĩ sudden death. Twagĩrĩire kũmaka nĩkĩo ĩramakia andũ. Rĩu guoya ũrĩa wĩho rĩ, nĩ sudden death. Guoya ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, twaranĩria rĩ, kaminjwo rĩ, kara multiply very fast, ka multiply gakarĩa mahũri. Karĩkia kũrĩa mahũri rĩ, of course nĩ kaingĩra rĩu mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũngĩ. Mũndũ ũyũ nĩ arathimũra, mũndũ ũyũ nĩ arakorora, mũndũ ũyũ nĩ araigua fever. Mwĩrĩ nĩ ũnotizire atĩ he kĩndũ gĩtarĩ kĩega, wongerera temperature. Mũndũ ũyũ nĩ aga hinya wa mwĩrĩ tondũ gũtikĩrĩ na oxygen. Koguo mũndũ ũcio arigagĩrĩria gũkua. Nĩ gĩkuũ kĩa narua, nĩ gĩkuũ kĩna ruo rũingĩ mũno na nĩ sudden, ti ta mũkingo. Rĩu ona andũ maikaraga mĩaka ona 30 mena mũkingo. Rĩu gaka nĩ ka virus karora, kana ona ti ta pneumonia ĩrĩa bacterial, na ti ta cancer of the cervix ĩrĩa ĩkũraga kahora. Rĩu gaka nĩ sudden. Na gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rĩu nĩ ngwenda andũ mone magnitude, atĩ ona bũrũri ũrĩa ũtwĩtĩagĩra mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ, America rĩ, wĩkĩrĩte emergency, watho wa wĩhũge kũu kwao. State imwe rĩ, ta rĩu New York, the biggest and the most active city in the world ĩkĩrĩtwo wĩhũge, watho wa wĩhũge. Watho wa wĩhũge nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrakenio nĩ magavana ma Kenya, kũrĩ magavana Ta rĩu wakwa nyine wakwa wa gwaku wa Murang'a araigire gũtirĩ gũthiĩ kĩrabu. Irabu ciothe nĩ irahingirwo. Wa Uasin Gishu na wa Nyĩrĩ nĩ maigĩte na wa Joho na wa Mombatha yani. Ona wa Kakamega nĩwe mũru mũno, araugire atĩrĩrĩ, ona mocarĩ ciothe nĩ ciahingwo, mũndũ akua rĩ agathikwo immediately. Wagwitũ araugire wendo rĩ ũreducewo, ona mohiki rĩ matigathio nĩ andũ makĩrĩte 50. Rĩu mawatho macio nĩ very important. Na harĩ kaũndũ kangĩ magavana ma mareka, ta rĩu gavana wa Iria araugire atĩrĩrĩ, aroririe kĩũria mũcemanio-inĩ, ndĩrarĩ kũu mũcemanio-inĩ ũcio, aroria atĩrĩrĩ, na nyamũ ici iretwo sanitizer rĩ, tũtingĩhota gũtura citũ homegrown? Arehũgũra ũguo, na nĩ ngwenda kũria kĩũria kĩu, njokere ciũria icio aroragia, njũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kwagĩa andũ angĩ nao hiti iria ikenaga andũ magĩkua nĩgetha irie cimba rĩ, marongerera thogora wa hand sanitizer. Kanyamũ kaumaga ciringi 200, makambĩrĩria gũkendia ciringi 2000. Rĩu icio ndũĩ nĩ hiti yetagĩrĩra haro. Ta rĩu ga sanitizer gaka na tondũ ndaigua no nginya gakorwo na njohi rĩ, ta rĩu ndaigua nginya kũrĩ andũ a kanitha mararegire atĩ matikwenda nyamũ ĩna njohi. Rĩu rĩ, Alcohol nĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ understand chemistry rĩ, nĩ kũrĩ branch ya chemistry indo twĩtaga alcohols, na ciambĩrĩirie ya carbon ĩmwe, methanol, ethanol, propanol, na rĩu ĩyo ya propanol nĩ njega mũno na methanol nĩ njega mũno, kĩndũ gĩothe alcoholic. Na andũ matige kũhenio na rĩrĩ, tũtira deal na bacteria, tũtira deal na kũraga germs cia kawaida, tũra deal na kũgeria kũraga virus. Koguo angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ alcoholic thĩinĩ wa sanitizer ũrahũthĩra, sanitizer ũrahũthĩra na alcohol ta he gaka, ĩno nĩ thibiriti, spirit. This is alcohol. That's surgical spirit. Rĩu ũguo ũũ nĩguo ĩno rĩu nĩ methylated, nĩ kũrĩa ĩkĩrĩtwo rangi. Ĩno rĩ nĩyo surgical spirit, ĩgekĩrwo rangi na ĩgekĩrwo kĩndũ kĩranunga ũru nĩgetha andũ mamĩtigĩre matikamĩnyue, tondũ andũ nao rĩ nĩ ũndũ Oh! Ĩno mũndũ angĩthaka no anyue. Ĩni andũ rĩu tiga ĩkĩrĩtwo Ta huhĩrĩria hanini. Ĩ, ta reke nguonie. Rĩu wona weka ũguo rĩ, ĩno ĩna 90% alcohol. Ti kĩndũ rocket science yumĩte rũraya. Aca. Aca, methylated spirit. Koguo kĩũria kĩu kĩroragio nĩ wa Iria rĩ, aroragia arehũgũrire na ũrarĩ mũcemanio mũnene mũno wa thirikari yake na national government, arehũgũra aroria marĩgĩtarĩ maya mothe ndĩ namo haha rĩ, na ma scientist a ndagĩtarĩ Kibe rĩ, na ndagĩtarĩ Mũthũi rĩ, na inyuĩ marĩgĩtarĩ maya mena ma PhD rĩ, mũtingĩhota gũthondeka homemade sanitizer ĩno? Niona Thibiriti. Ĩ spirit. Spirit, eh? Ĩno Ĩmĩtaga thibiriti. yakwa. Rĩu ĩyo ĩna kĩ? Ĩyo ĩkĩrĩte kĩ na kĩ? Njĩkĩrĩte surgical spirit, ngacoka ngekĩra ka glycerin kanini, ngacoka ngekĩra castor oil. Indo icio rĩ, bata wa icio rĩ, ka glycerin rĩ na ga castor oil rĩ, nĩ gũtũma ndũgakauke. Ta rĩu nĩ Ndũkome moko. ũgũkauka. Ndikahunyũke. Ndũkahunyũke na ngothi yaku ĩtuĩke protected. Koguo rĩ, Mũthũi arerirwo within 2 days ndĩrenda kuona homemade na kiugo Sanitizer. kĩngĩ kĩega mũno atĩ nawe mũndũ wa maĩ rĩ, ũthiĩ ũthondeke kĩ gĩtangi, akorwo nĩ ta stage ya bathi, haigwo gĩtangi igũrũ mũno, nake Mũthũi oke na ĩno rĩu tũraringia aitĩrĩre kũrĩa handũ ha tũtũ, tondũ andũ maratake advantage ya kwendia tũtũ 2000 rĩ, na ndamakania nĩ possible ona methylated spirit ĩno rĩ ĩngĩkĩrwo ka glycerin kanini na ĩkĩrwo Castor maguta ma, castor oil, maguta ma mbarĩki kanini, so long as alcohol nĩ more than 70% thĩinĩ wa milimita kana mililita mililita 100 rĩ, cc 100 rĩ, more than 70 ĩkorwo nĩ alcohol. Anything else you add, ona no wĩkĩre ona rĩrĩ kanyamũ kani gagũgĩnungia Koguo rĩu wegega. tũrathiĩ matatũ-inĩ tũgathambio moko ma ndagĩtarĩ ndĩratũteithia? Moko gũthambio tu na thabuni wa kawaida ndũratũteithia? Nĩ ũrateithia, tondũ nĩ ũranina rĩrĩ also load. Ya bacteria ici ingĩ. No ka virus Na gatirehera. Ka virus rĩ, ona ka virus nĩkĩo ũrerwo maĩ maya makorwo magĩka atĩa? Magĩitĩka. Magĩitĩka. Ĩĩ. Tondũ ka virus karĩa ndũĩ kũrĩ andũ ĩ ona haha nja ngĩtua gũthiĩ he mũndũ mũrata wakwa mũno gũkũ kwanyu na ngoraga akĩmira, ũrona aranyita iniro akambia tio. Anyona akegiria ũguo, akegiria na mũbuto, akangeithia na mekuo na street-inĩ. Rĩu ũguo nĩguo ũrerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo na iria virus iria irauma kĩ kanua ya kũrũgĩrĩra nĩ njũru rĩ, ĩno ya mũndũ ũmirire ona ũngĩ rĩ, arutaga ngacibũ mũhuko, ndiũĩ kana ndĩna ngacibũ. Akaruta ngacibũ. Ũkona rĩu nĩ aiga ngacibũ haha no ndarenda ĩgĩe gĩko. Akamĩgambia tio, agacikia gũkũ rĩu. O Kenya. Ĩĩ ni ona street-inĩ, ona mũciĩ. Hygiene, poor hygiene. Poor hygiene nĩyo rĩu mũracokerio. Ũrĩa mũtino ũrĩa mũnene nĩ rĩrĩ, warĩkia gwĩka ũguo rĩ, agakũnja ningĩ virus iria ciothe ĩ, agacokia mondo. Nĩkĩ waigana nĩ mateneti acio? Na acoke ningĩ arute guoko rĩu rĩrĩa ũtekũmenyaga, arute guoko akũgeithie. Akũgeithie. Rĩu auma na ngacibũ, ngacibũ ĩno ĩna viruses na ĩna bacteria ingĩ. Ĩ cioro, ĩ cioro? Streptococcus. Ĩ cioro, nĩtũrathiĩ cioro, nĩtũrahũthĩra cioro, na kaingĩ cioro tarĩu gũkũ obici nĩ cioro cia everyone. Ona mũndũ e kũu rĩ, karumu kau nĩko karumu kega kega mũno ga gwĩciria wĩ wike rĩ, kũu eta cioro rĩ, rĩ kiugo kĩritũ mũno rĩ. Ndũĩ hatirĩ mũndũ handũ ũtangĩhutia wĩ kũu tondũ wĩ wike. Rĩu wehutia rĩ, ũngĩrega gwĩthamba rĩ, nĩ kũrĩ germs imwe ta E. coli, Escherichia coli rĩ, cikoragwo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ na gũkũ thutha, for example, kana gũkũ gatagatĩ ka magũrũ, na ci kũu nĩ no Nĩ nĩ nomo. No cioka no moko-inĩ. Cioka moko kana ciathiĩ ciĩga ici ingĩ cia kĩ cio ciari, igatuĩka nĩ pathogenic, nĩ igũkũrwaria. Koguo nĩcio ũrerwo atĩrĩrĩ, maĩ ma no nginya makorwo nĩ maĩ maraitĩka. Ũrĩa wonaga andũ na rĩu haha ndĩraria ngĩteithĩrĩria andũ a public health atĩ ngirathi ici rĩ, igathambĩrio karaĩ-inĩ kamwe pacha pacha pacha, kana andũ makerwo magethambe moko othe hamwe karaĩ-inĩ kamwe. Mũtirĩ ũndũ mũreka. Maĩ ma marendwo onakorwo nĩ tũmaĩ tũnini atĩa, makorwo magĩitĩka. Ũngĩkorwo na thamuni rĩ, nĩ ũrutaga grease, nĩ ũrutaga tũmaguta, tondũ mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na maguta maingĩ mũno. Ũraruta maguta na ũkaruta bacteria icio ingĩ, tondũ ona coronavirus na virus ĩrĩa ĩngĩ yothe rĩ, nĩ ikũrũkagia kĩ? Maguta. Immunity. Mwĩrĩ ũgakorwo ndũrĩ na hinya. Mwĩrĩ ũkaga hinya. Ona ũngĩkorwo wĩna homa ya kawaida kana pneumonia kana ona mũndũ ũtarĩte wega for some time, immunity ĩ thĩ. Na rĩu rĩ, ona rĩrĩa mũkũigua mũndũ nĩ atwarwo isolation kana karandi-inĩ, quarantine rĩ, tuthiaga kũmuongerera kĩ? Ta reke ngũrie atĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ nĩ kĩũria gĩkĩ ndona nĩ mathaa maitũ nĩ mathiĩ, ona angĩkorwo nĩ kuongerera wanjĩra mũndũ ongagĩrĩrwo immunity nĩgetha Immunity. nĩ kũ boost immunity mũno, ethambe na ndimũ. Ĩni, ndimũ nĩ njega mũno. Tiga gwĩthamba na ndimũ, ona kũnyua ndimũ kuo kwenyewe o rũcinĩ, o rũcinĩ, o rũcinĩ. Kĩndũ the citrus fruits icio na indo iria irĩagwo ta rĩu mabrokoli na maspinach na matunda. Ta rĩu andũ aitũ, handũ ha gũthiĩ kũrĩa gĩthani gĩa chips rĩ, gĩa ciringi 150 rĩ, kũtangĩrĩa kabakũri ka matunda wĩongerere immunity. Ndiũĩ kana nĩ mũrona statistics thĩinĩ wa mabũrũri mamwe rĩ, ũrakora andũ arĩa arwaru rĩ nĩ 80,000, 80,000 nĩ arwaru. Arĩa ahonu rĩ nĩ 70,000. Koguo arĩa bado marĩ process-inĩ ya gũthondekwo rĩ nĩ acio 10,000. Maheagwo ndimũ, maheagwo vitamin C. By the way, njĩra ĩmwe nĩ ndona Kamau ta aroka. Na kuona no kagũtũingata. Oka gũtũingata. Ĩĩ, ũkũmwona mathaa maitũ nĩ gwathira. No nĩ akoragwo rĩmwe na mbũthĩ. Ĩĩ, nĩ ora ngenaga mũno. Rĩu rĩ, rũcinĩ rĩ, tarĩa kabakũri kena matunda mĩtukanio. Na andũ makeyũragia kĩũria kĩu ndindaga ngĩmoria, matunda maitũ mothe mathiaga rũra Rũraya. Na gũkũ makamba magacambio, magetwo maguna ngui, maguna sijui mũgagaca. Mathiĩ kũrĩa mathiaga kũrĩo nĩ itonga, ona andũ matimaabondaga. Rĩu koguo rĩ, andũ a kawaida matingĩ afford matunda maitũ. Rĩa kabakũri ka matu Ka matunda. Na ndũkanage ndimũ na kana njungwa kana kĩhuti gĩho ndindaga ngĩaria ũhoro wakĩo gĩtagwo broccoli na spinach na ikondo. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, rĩu ndimũ rĩ, ndimũ ngũhihinya moko ndĩthambe nayo? Ĩni, ona gũkĩrĩ andũ thĩinĩ wa mĩkawa ĩno ya haha igũrũ hanini rĩ, kũrĩ ya Kamau mathiaga rĩ, Thamaki. Maheo ndimũ rĩ, ĩkoragwo rĩngĩ maĩ-inĩ ma gwĩthamba, tũmaĩ tũtũ twa gwĩthamba, na hota kuona mũndũ agĩikia guoko, ndoĩ nĩ ya gwĩthamba, ndoĩ nĩ ya kũmindĩkĩrĩria. Ĩreka maũndũ merĩ. Ndimũ nĩ yũragaga bacteria, na ndimũ ĩkĩrĩtwo thamaki-inĩ ũguo athiĩ kuga, kana gacai-inĩ ka green tea na ndimũ, nĩ raisaga immunity very high. Ruga virus karĩa goka gatigũgwata. Rĩu gatingĩkũhota. Nĩ ũguo Mũndũ mũno. ũrĩte wega rĩ, mũndũ wĩna ona ascorbic acid, vitamin C kwa ũingĩ, ũkamĩkaga sure nĩ waingĩria gramu ici 2. Ona mũcoke ũhuhĩrĩrio, ona mũkuhanĩrĩrie na mũndũ wĩna COVID, ndĩrĩ ũndũ Ndagĩtarĩ, tondũ ĩngĩka. nĩ twatarĩria ũhoro wa COVID na tũtinarĩkia na ndereti yaku, no wĩtĩkĩre gũka mũthenya wa Thursday tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa rĩrĩ wa mĩhuhu ĩrĩa ĩratambio ĩgiĩ ũhoro rĩu wa coronavirus? Nĩ watũtarĩria ũrĩa ĩingĩraga mwĩrĩ na ũrĩa ĩthiaga ĩgeka, kũrĩa ĩthiaga ĩgathũkia, no rĩu mĩhuhu ĩrĩa ĩgũkorwo kuo rĩ, no ngwĩhoe Thursday ũgoka tũrĩkie ũhoro ũyũ. Nĩ ndetĩkĩra gũkanoka Thursday, nĩgetha tũhe andũ rũgano na tũmahe ũhoro ũrĩa rĩu haha nĩho rĩu wega wa Inooro nĩ gũtonya thĩinĩ, gũthiĩ Ndiakwĩra gũkora gĩthomo kĩrĩa andũ. wathomithia haha, tondũ andũ makĩandĩka rĩ, rĩu nĩ mamba mamenya atĩ virus ũrĩa yũkaga, yakinya mwĩrĩ ũrĩa ĩkaga, na nĩkĩ kĩgiragia yone ndawa. Kĩu nĩ twathoma, ona ndathomera o hau. Ĩĩ, ni tondũ nĩ RNA ti DNA. Nĩ gĩaku. Kamau, wĩna kĩũria? Ruta mbũthĩ ĩmwe tũrĩkie. Ndagĩtarĩ, geithĩka. Ndĩ mwega mũno. Ngwendete mũno nĩ ũrĩa ũtaragĩria No maũndũ. tũrauga atĩrĩ, tũkageithania ũguo. Ĩĩ, geithĩka. Ũguo, ĩĩ, ndageithĩka. Nĩ ũtaragĩria maũndũ wega mũno na Gĩkũyũ kĩega na mũndũ akanyita. We ũkĩaria wĩna authority. Na hau Njoroge ha Thursday, ũhoro wa mehemehe, mĩhuhu, tondũ hena mũhuhu ũmwe ũratamba atĩ mũndũ angĩthamba na biribiri, ũngĩhaka biribiri, atĩ nyamũ ĩyo ndĩngĩkũgũtha. Atĩ na ndũrahutia andũ airũ. Aca we, ĩragũtha andũ othe. Tugire DNA nĩ ĩhanaine ya Mũjapani, ya Mũchaina, ya mũndũ mũirũ, ya Mũarabu, ya mũthũngũ. Nĩ ũndũ DNA ũmwe. nĩ ũndũ ũmwe. Yes. Andũ matige mũhuhu o atĩ kwĩhaka biribiri. Biribiri tigana nayo. Nĩguo. Ndimũ is the easiest and the best. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Reke tũrĩkĩrie hau. Thursday Ngai atũkinyanĩria rĩ, ũgatũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa corona. Na andũ mathome, Nĩguo. na andũ maririkane Ngai, na andũ mathiĩ mathome rĩrĩ maũndũ ma ibuku rĩho rĩtagwo Chronicles, mathome 7. Nĩ maũndũ marĩa ma tene. Ĩ, maũndũ marĩa mandĩke ma maũndũ ma tene. Chronicles wa gaka Wa kerĩ. Wa kerĩ. 7 wa kerĩ. Ĩ, 7. Mambĩrĩrie 11 mathiĩ nginya 19, nĩ megũkora harĩa Ngai arĩtie ũhoro wa rĩrĩ, ngigĩ nĩ igoka na mĩrimũ ĩtarahonwo nĩ ikarehane na ngigĩ, no mwacokanĩrĩra na mũhoe na mũherere, nĩ ngacinina. Nĩ wega mũno. Ũcio tuma nake nĩ ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, tũkũroraga ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa coronavirus, na nĩ waigua maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa virus, ũrĩa ĩkaga yaingĩra mwĩrĩ, na nĩkĩ kĩratũma mũrimũ ũyũ ũkorwo ũkĩagagia thĩ yothe. Mũthenya wa Thursday tũgathiĩ na mbere na ndagĩtarĩ Kibe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa mĩhuhu ĩrĩa ĩratambia atĩ anga wethamba na biribiri, anga mũrimũ ndũrahutia andũ airũ, na nĩ waigua ithuothe nĩ tũhanaine kuma haha iniũrũ nginya mahũri mothe, gũtirĩ rĩa mũndũ mũirũ na rĩa mũndũ mwerũ. Koguo mo nĩ tũgakorwo tũkĩmatarĩrio wega mũthenya wa kana kiumia-inĩ o gĩkĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana oni o wothe, thiĩ na mbere gũtũtũmĩra nĩgetha tũgerie gũcokia ciũria ciaku kũringana na marĩgĩtarĩ marĩa megũkorwo magĩũka. Ona thutha wa tabarĩra ĩno, kũrĩ na marĩgĩtarĩ megũka thĩinĩ wa kĩmũrĩ magũthomithie ũhoro wĩgiĩ coronavirus o ũndũ ũmwe na COVID-19 ĩrĩa nĩ ĩmwe ya corona viruses. Tũrĩkĩrie hau. Ngai enda, twĩrane mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Tabarĩra ya wathiĩ kũ nĩyo ĩracoka, na tiga nĩ coronavirus nĩ ingĩathiĩ massage.